Na ũmenyo wa ũrĩa gĩthagathago kĩa ndereti ya ikereka rĩa gatatũ rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra kĩagagĩtie mangavana gĩgacoka gĩkonjia mĩhang'o hakuhĩ yothe thirikari-inĩ cia matũra, President Uhuru Kenyatta etĩtie mũcemanio wa mwanya thingira-inĩ wa iregi ũrĩa ũrehete hamwe ũtongoria wa kĩama kĩa ODM, wa Senate na wa kanjũ ya mangavana gũtemera njĩra kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. President Uhuru Kenyatta eranĩire atĩ kuma mwaka tũrorete thirikari cia kaunti cikuongererwo kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 50 na cituranĩirwo hamwe na ngombo iria kaunti ciheagwo nĩ thirikari nene. Igai rĩa kaunti rĩkuongerereka kuma ciringi birioni 316 nginyagia ciringi birioni 370. Gĩcunjĩ kĩa maseneta kiugĩte atĩ ũgai wa mbeca rungu rwa ithabu rĩrĩ rĩerũ nĩ njĩra ya mwanya ya gũtigĩrĩra atĩ gũtekũmakania mũtaratara wa ũgai ũrĩa ũkũhiũkio, no kaunti nini cigũcehũrĩrwo igai rĩacio. Kwa mũhiano, birioni 370 cikĩgayanio na mũtaratara ũrĩa ũrathingatithia ũingĩ wa andũ, no kaunti ithatũ tu cingĩcehũrĩrwo mbeca. Kaunti ya Kwale ĩngĩtinĩrio ciringi mirioni 97, Wajir ĩte ciringi mirioni 111, nayo Mandera ĩngĩcehũrĩrwo ciringi mirioni 900. Kamĩtĩ ya andũ 12 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mũtaratara ũyũ ĩhetwo wĩra wa gũthũrima mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũgai rungu rwa ithabu rĩrĩ rĩerũ ĩgĩteithĩrĩrio nĩ ataaramu nĩguo yũke na mũtaratara ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũntĩ ona ĩmwe yate mbeca. Kamĩtĩ ĩno ĩkambĩrĩria cikaro ciayo kuma mũthenya wa gatatũ kana aramithi na yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩkĩtie wĩra wayo gũkinyĩria mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya wa Jumatatũ ĩgakorwo na mũcemanio wa kamũkũnji na maseneta mothe kũmatarĩria mendekithia mayo nĩguo maiguanĩra mũthenya wa kerĩ magaikia kura. Nja wa Senate, obici ya kĩgĩna ĩrathiĩ na mbere gũcarĩria thĩna ũyũ kĩhonia gĩa gũtũũra ta ũrĩa minista wa kĩgĩna Ukur Yatani aratarĩria. Particularly in these difficult times of COVID and the need to hasten, you know, to hasten, I mean to increase a service delivery, I have written to both speakers, the Speaker of the National Assembly, the Speaker of Senate, the leadership of both houses, the Council of Governors. I have convened a meeting early tomorrow morning so that we now see possibility of unlocking this stalemate so that service does not get paralyzed. Maitho mothe rĩu mahũndũkĩire kanjũ ya mangavana ĩrĩa yarutire kĩĩranĩro gĩa kũhinga thirikari cia matũũra aramithi ĩno mũtaratara ũyũ warega kũhĩtũkio gũkinyĩria mũthenya wa kerĩ. Mũcemanio-inĩ wa thingira wa iregi, mangavana merĩtwo makirĩrĩrie mũcoro-inĩ wa kũrũgamia motungata ma kaunti, ĩndĩ kĩũria kĩrĩa gĩtarĩ kĩrona anja nĩ atĩ angĩkorwo thirikari ĩrutaga ciringi birioni 29 o mweri kũrĩ thirikari cia matũũra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ĩrĩa ĩtahete kaunti ona ndururu, ĩkũruta kũ hakuhĩ ciringi birioni 60 o rĩrĩ bũrũri ũrerĩkana ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.